Rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gwĩcũrania kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩarĩire kĩngĩ ũthuthuria-inĩ wĩgiĩ kũingĩrio gwa cukari ũrĩ na thumu na ũtakinyanĩire ikĩro bũrũri-inĩ. Ciũria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ cia mbunge gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria, gũkũ aingĩ makĩendekithia ũthuthuria ũtigĩrwo honge iria ithukĩirwo wĩra ũcio ta cia DPP na ĩrĩa ya DCI. Kũrũmĩrĩra kũhithũka gwa ciĩko makĩria cia ngukumio honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, kamĩtĩ cia mbunge ikoretwo mũhari wa mbere gwetha ũma wĩgiĩ ngukumio ici, ona gũtuĩka ũthuthuria ta ũcio ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ honge ingĩ cia thirikari ta DPP na ĩrĩa ya DCI. No gũtirĩ iko tũngĩkorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ mbunge, tũkorwo atĩ ithuĩ no ithuĩ mũndũ ũrĩa ũrathuthuria ndeto, no ithuĩ tũratuanĩra cira. The parliament can only do so much in terms of doing its work. There are other government agencies that are also entrusted in doing the investigation. We can only recommend actions to be taken against those who are culpable. Nĩ wega ihonge icio ciũrĩtio nĩ kamĩtĩ ĩyo cirute wĩra wacio, tondũ mbunge ũrĩa mũĩ tũtirĩ thigari, no kũrikomendi tũrikomendaga nĩguo DCI na DPP akoerera wĩra ũcio hau. Kamĩtĩ ya hamwe ĩgiĩ wonjoria na ũrĩmi ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ũrĩa ĩratabanagia ũthuthuria wĩgiĩ kũingĩrio gwa cukari wa thumu bũrũri-inĩ, gũkũ mateta megiĩ andũ gũkũnjĩrwo kanyamũ nĩguo kwenderera amwe arĩa makuruhanĩtio ũthuthuria-inĩ ũyũ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria. Kamĩtĩ ĩno arĩyo ya ica ikuhĩ gũtiga Akenya na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ cia mbunge, makĩria harĩ gũtabania ũthuthuria ũrĩ na kinyi kana ũthuthuria wagĩrĩire gũtigĩrwo honge ingĩ cia thirikari. Ũndũ ta ũcio ũngĩtuĩka ũrathiĩ kwĩ mũthigari ũmwe, nĩ tuge nĩ mũthigari ũmwe wa CID, ũcio no compromise ũraithi mũno. No rĩrĩa andũ aingĩ magĩka, ũmenye ithuothe tũrĩ andũ mwanya mwanya na mũndũ kũrĩ kũrĩa representaga, ndũngĩ compare hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ĩrarora ũhoro wa gwĩka investigation na hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrekwo uchunguzi nĩ mũndũ ũmwe. Maindi cia andũ aingĩ ti ũndũ ũmwe na maindi ya mũndũ ũmwe. Ĩragwo corruption fights back. Rĩrĩa mungumania athiĩ atindĩkwo mũno, nĩonaga handũ ha kwĩhocia nĩ kũmenereria ũcio ũrarũa na ungumania. Nĩguo andũ marageria gwĩka, no ithuĩ tũramera tũrĩ ambunge, no nginya tũrute wĩra witũ na ũigĩrĩrĩku na tũtigwĩtĩkĩra mbeca cia mũingĩ ciywo. Ciĩko nyingĩ cia ngukumio iria ikinyĩtio igoti-inĩ na andũ kũhingũrĩrwo thitango ikoragwo itabanĩtio nĩ wabici ya DPP na ĩrĩa ya DCI. Ũarĩ ona thengia wa ũthuthuria ta ũyũ gũkorwo ũgĩtabanio nĩ kamĩtĩ cia mbunge. Ũhoro wa kũrũa na ungumania to ũhoro wa gũtwara mũndũ kĩng'ang'a-inĩ na kũmuoha. Nĩ harĩ nginya ũhoro wa kũmũcirithia andũ makĩonaga, tondũ kaũndũ kau ka andũ kwĩrorera mũndũ mũnene agĩcirithio nĩ gakoragwo onako gagĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũndũ wothe ũreciria ngĩya mbeca cia bũrũri agathiĩ agĩthĩ na agetigĩra. Tuheo hinya na andũ matũ support tondũ nĩo tũrarũĩrĩra, na nĩkĩo tũrauga wakorwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩire cukari ũtarĩ mwega tũraugire ũitwo, na ithuĩ tũkarũgamĩrĩra cukari ũcio nĩgetha ũgaitwo. Mothe maya kenda wa ikũmi nĩ atĩ mwĩhoko wa Akenya aingĩ kũrĩ kamĩtĩ cia mbunge harĩ gũtabania ũthuthuria wa maũndũ marĩa makoretwo mamagũmĩire ũthiĩte na mbere kũhotoma, gũkũ ambunge makĩiyũkia mũrũgamo wa kũrũgama na kamĩtĩ ciao, gũkũ aingĩ makiuga wĩra wao nĩ kũrũgama na maũndũ marĩa marahutia mũkenya wa kawaida. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.